Aciari a thukuru wa muthingi wa Karagwe-ini magomanite thukuru gutetia ruhonge rwa githomo makiuga utongoria wa mwarimu munene Nancy wa Kagondu ni uramakararia. Maugite mwarimu ucio ndakoretwo akimathikiriria no ithenya-ini riu akahuthira wathani wa githuri kumakiria. Nie ni kiuria ndoririe tu kiuria kimwe ngiuria mbeca ici turongererwo ri ni ciaki muthenya uyu ungi mwana anyite akunjirwo school fees yothe na akiingatwo nie mundu awandeithirie ni assistant chief no acokirie mwana wakwa guku gakiuria atiriri aciari tutikoria kiuria twina mathina maingi ithuĩ ta aciari ni undu nitugeretie kwaria na mwarimu nigetha cukuru ithondekwo no haria tukinyite ni tukinyite muico riu turenda ni twaritie na ofici nyingi cia thirikari na tugatonya ofici kadhaa ofici cia thirikari na tukegeria kuyaria nigetha mwarimu eherio thiini wa cukuru ino riu haria tukinyite tukona uteithio witu no twiyaririe. Maabitha a ugitiri ni mekinyitie thukuru-ini ucio kuhorohia ndũgamano iyo na kugiria aciari matigathukangie indo cia thukuru. Ri muciari ri akire agikorwo mutiraiguithania na muciari ri mutiraiguithania na mwarimu ri githomo ni gigugithomeka guku gitingithomeka githomo gitingithomeka riu no athire reherwo mundu mayahota na muciari marikaraga thi makaria na muciari makaiguithania onoko no mbeca icio ri agikorwo kukiri maruta megukirutwo ri mandu magakiguithania. Riu ithuĩ turenda kihoto gitu tukiigue kihoto gitu kiheanwo kiiguike thi thirikari yothe igue kihoto gitu tondu turi atindike na ni tukinyite muico. Gukiri uguo abitha wa githomo uri urugamirire commission ya TSC sub county ya Nyandarua ya Rugongo James Jeru na maabitha angi ni mekinyitie thukuru-ini ucio na kugia na giikaro na aciari. Appeal yakwa kuri aciari ciana ndicio very important koguo mahe arutani gitio na matia coincide ciana tondu githomo gitiguthi wega na igucoka na thi. Atariria ati thutha wa mucemanio ucio wabici ya githomo ni gukinyaniria itua na uguo kuhoya aciari ukiririria to support cukuru itu nikio githomo kiagirire tondu tungia kunyitanira aciari na arutani na ciana githomo gitingioka wega. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.